Nĩ aikari a itũũra rĩa Kamũirũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ thaa 5 cia ũtukũ mabangĩte raini wabici-inĩ ya cibũ metereire kũgaĩrwo irio na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire mwena ũyũ. Kũringana na aikari aya maramenyithirio ciĩgiĩ ũheani wa irio mũthĩ wa ira rũcinĩ na marekinyia ĩndĩ matindĩte gũkũ nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ makiuga kũrĩ na amwe maraheirwo irio nao matinakinyĩrwo nĩcio. Na twatinda haha twetereire nĩ kũgĩire bururu tondũ kwĩna ng'aragu. Irio ici citinahota kũgaĩka nginya mheshimiwa auma Nairobi oka nĩgetha ateithĩrĩria tũgaĩrwo irio ici. Na rĩu niĩ nĩ ndona kamũcere na ndĩna bamĩrĩ na ndĩna mũkũrũ wĩna mĩaka 95, rĩu nĩ ngũthiĩ kũmũrugĩra. Gũkũ kwĩna ng'aragu tondũ macani nĩ momire na tũtionaga kĩndũ, na ciana ona nĩ ciaingatirwo, citithomaga, nĩ ciaingatirwo. Rĩu tũrabeo irio thaa 5 nĩ gũkorwo kuma rĩrĩa tũkire ciũkire cia bano tũtinona ciabeo andũ mangĩ iria ingĩ ciathiĩ na njĩra ĩte njega na rĩu nĩkĩo tũgũkũ thaa ici tugire tũgũkoma nginya rĩrĩa tũkabeo irio. Mũnini wa County Commissioner mwena ũyũ Daniel Ndege nĩwe ũratongoragia mĩhang'o ya ũheani wa irio ici akiuga mamũkĩrĩte makunia 300 ma mboco na makunia mangĩ 270 ma mũcere. Operation na tulikuwa tunapeana chakula kulingana na ile ratio ya watu wako kwa hiyo sublocation, na katika hii kituo kilikuwa na sublocation mbili, moja ni Kirunda na ingine ni Kiratina, na hizi zote kila moja ilikuwa inapata gunia 20 ya mchere na gunia 20 ya maharagwe. Kũgayanio kwa irio ici nĩ kũratumũrĩte ndũgamano o nginya rĩrĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gacoki Gĩtarĩ arekinyirie akiuga kũrĩ na irio ciyĩtwo no mĩhang'o nĩ ĩracokerie na aikari maraheo irio. Na magire kũbeo nĩ ũndũ wa andũ ĩ irio kũrĩa tũigĩte mũtitũ rĩ ngonia 10 nĩ ciagire. Wanyita maya Ngai ndaneana notice ya mĩthenya 7 no kinya andũ arĩ irio cia gathũthũma no kinya maciĩtabike. Rĩu rĩngĩ maticokire aba moka marete okana nĩ ũndũ wa andũ a Kamũirũ. Tũgwĩtĩkĩra andũ aitũ. Tugĩrei mbu. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũrĩa irio cia mũthĩni. Na othe ũrĩaga cia mũthĩni nĩ mũru. Ithuĩ arĩa matũgĩũka gwaka obici akĩgiria. Akĩgiria gwaka obici rĩu ũmũthĩ oka kũgiria mũbeo irio cia nĩgetha twĩte mheshimiwa Gĩtarĩ atwarĩrie ĩ. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũrĩire irio cia mũthĩni kana ũĩ irio cia mũthĩni ndamwoma gwake mũciĩ thikũ mũgwa na thikũ icio 7 ndakũuma bakuhĩ na kĩoro. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.